Very good. Nitwashoka thaini wa gicunji gitu gia keri gia tabarira ya wonjoria na uthunduria asante sana itana kwira mugeni uria ndirakurehera thaini wa gicunji gitu gia keri muthenya wa umuthi nyambe ngetie SMS ciganona na kwamba kwaithia mabishofu maiganona kwambia na Bishop Joseph Kariuki kuma kuria kauntini ya Nyandarua na my bishop wetagwo Bishop Stanley Mutuku kumoro kwa kaunti ya Nyandarua kanithaini wa AIC. Asante sana na dekie na Bishofu Gasha wajiriri kuma kaunti ya Nairobi. Very good. Nituonete wajolie wa vururi ugithie na mbere uhotomete kumoro hindi ya murimo wa corona turoka githurano riu niji kuragia na mirurungano na andu makeyuria hihi kihonia kia kwarahora utongo wa vururi ikireha na nikuri na muthuri wetago wa Mbogo akorwa gitwira hihi beana korwo kana ni muhuri wa biashara wega to county ni ya Nyeri atwira hihi ta onjoria ni atia marona ari wega thirikari ingimateithia nigetha twarahure utonga wa bururi. Karibu sana muthuri tu wa Mbogo thiini wa Shasheni Inooro TV ukigeithie andu aitu na ningi twambiriria hu ndakorwo ndarikia naho thiina uyu twinaguo tha ici wa economic crisis tuikorete haha atia ta bururi no tukiaria uhoro wa economy ruguo kwa macinani twaria uhoro wa macinani thiinyu andu a Nairobi economy yanyu naitu ni tofauti kuringana na woni waku miaka iria ndi nayo tondu ni ndutite wira na thirikari ni ndutite biashara na nga interact na maundu maingi thiina uria munene muno kiria kiratuma bururi uge na thiina munene muno wa mbere ni uhuthiri uru wa mbeca cia thirikari na ungumania gicunji kia mirongo itatu kia mbeca iria tubanjetaga ithiaga muhuko-ini mihuko-ini ya atongoria kana aria me thirikari-ini tungirora kara-ini kau maundu ni mekwagira hanini wa keri kuri maundu twari na maguko macinani meheririo ni thirikari na ni matuhutitie muno tariu wero kula kula gokwa kazi mtaani na gotetaga kazi kwa vijana hari gukururo macinani ni watuteithagia muno tondu gukora tari gukoni jikaraga rugo kutao ni guko majengo gukora imwana cito na iretu na atumia ni mathia gabiro cio wa kazi mtaani onako marutaga thitha tunginya thathi ta thamo gwanja no thutha aci meigire mundu cio ni ari hago ngirigere na magirithano na magana matano o wiki akari ho ngirithano na magana matano mundu cio akorwo mbete guko kia waraka na majengo kana ona hawo na kenda hakwa ni hari tu slums mbeca icio marĩho macokagia gũkũ macinani athiaga gatuka kau karĩ harĩa kĩanda gakioski kau harĩa akombete mũtu akarĩha hamama mboga akarĩha akorwo nĩ akombete mũndũ wa mbunda tũbeca akarĩha akorwo nĩ akombete saruni akarĩha mbeca icio nĩ ciakinyaga kũrĩa macinani mũndũ ũcio athiagũrĩra mũndũ wa nduka mũndũ ũcio wa nduka akagũra kwa wholesaler mũndũ wa wholesaler akagũra kwa distributor distributor akagũra kũrĩ manufacturer bũrũri ũgeka atĩa ũgakũra rĩa mbeca icio cieheririo gũkũ nĩ kwagĩire thĩna mũno tondũ gũtirĩ na mbeca macinani wacoka rĩu woka akorwo nĩ kĩrĩa tũtegemeaga mũno mwena wa ngirigaca wakora rĩu mbei ya indo nĩ ngũu mũno na mũndũ ũhotaga kũ stabilize prices nĩ thirikari ĩgoka na policies ĩkũhota gũ stabilize prices mbona wa Mbogo nĩ watarĩria wega na wakiuga harĩa thĩna ũyũ umĩte nĩ wahutia mũno ũhoro wĩgiĩ ona ungumania na ndeto cia mũthemba ta ũcio na ngucia nĩ ihinda thirikari ĩciirie nĩ tondũ 30% nĩ mbeca nyingĩ mũno ikĩũra harĩ bajeti ya bũrũri oro mwaka ĩgĩthiĩ mĩhuko-inĩ ya andũ no rĩu the next question nĩ atĩ tũtingĩgĩtũũra thĩiniĩ wa irima rĩu tũkĩrĩ thĩiniĩ wa rĩo ta bũrũri tũkuuma atĩa thĩiniĩ wa irima rĩu na haha ngwenda ũhutie mũno ũhoro wĩgiĩ kwarahũra ũtonga wa iganda na mũno makĩria iria cirĩ thĩiniĩ wa matũũra-inĩ nĩgetha twarahũre ũtonga wa bũrũri ũngĩrora ũhoro wa kũgĩra indo na nja importation wĩkagwo nĩ andũ arĩa me mbia marĩaga NMAS na no nginya thirikari ĩcarie njĩra policies cia gũ support local manufacturers kwanza gũka mwena wa igoti tau nĩ ngũkũ example nĩ thondekaga tracking devices na thondekaga speed governors no ũgakora niĩ nda import raw materials total duty ndĩhaga nĩ 48% total duty ya mai ya component ya gora gogire tuna de hetio besha nini muno gure hiyo 25 plus 10 plus 16 chiko ka 48% ado shuma do de kasi mira ido sho tola do de kama kagira china through consolidators mudu sho ali hiyo pa kilo na ali hagiyo kilo mwe iwe kora uwe ili 12 dollars
kuru gavana mwele kura gwele kilo gavana mwele ya kendo 250 ono ubudu shalari ya shiri gimangana matatu mana whereas the same governor ni idrado ndeka tono ginyadiri haigoti tono idrakele heru materials na dihota kule hena gugoto dukula tugiraga ale matwendagirio matigitikira ciuke na njireyo wakora urari ha taxes nyingi muno so at the end of the day onda ithu ni turacenjia policy because wa try higira kiganda giki onda ithu ni ndu tulithondekagira China to ndathondekera China ni chipa dire na leba dire taxes icio cio ndere rode he andu yakwa ndu ni ngumanyihia uguo marari ndu manyihitie by the way to ndu ndu cio ndathie ndira guthondekera China uguo ciukaga na consolidators to cikire na ledi na ningire he atia no riri ni andu aigana ndahutia so thirikari ni batire menya atiriri riria ira support kambuni ta yakwa tini era support devika era support a bigger population to ndahota guspread ibesha na nigeta to succeed at the same time no ginya thirikari menya go stabilize dollar at na foreign currency to they should do ira turagura ga they are very expensive uduka ta ku import raw materials to ne very expensive to dollar ne go ire muno merore rikushano na kiguria muthuri ugitwa bwara gicira era cira wega by the way ne drone sms cia nyingi muno ona my driver wetagwo megwe rona kainia mutwa kanjira nigia ku tukinyira ku tukinyaire kya muthia bwana awabugo ni uhoro wigi ura tungerahura utonga wa bururi kuhitukira urimi ni tuonete deputy president akiali ashigie kwarahura urimi wa kahwa urimi wa macani urimi wa iria hihi ni haha umureciria muri ta wonjoria thirikari ngioka wega ikorwo igicangira murimbi one kindu economy thiara hukite na hau murona hena mweke thirikari ngihuthira nigetha twara huri utongo wa bururi tukihuthira sector ya urimi riakwa ina thina wa iria muno ri thirikari ni yokire na rule ya minimum return ya iria yoka na shilingi 33 yoka na shilingi 33 immediately iria riteke ishire nduka murimi yake ambiriria kugia mbeca na iria arimi iria makegia bia na society zishituika bila mustabilize shabira ko stabilize na shote big processors aria mari kwa cia nene uigwa ka kambuni ikabiria kugura iria riri iki exportaga na nja na cio ke heo minimum yo aria mari guragira arimi no aria mari guragira milk processors aria mabiri na ko export ri nugo gicomoka to small processors to ige muno kugo murimi ake hota gutaitheka to ne twekira minimum return hari ke hari iria so example yona yori ni utukubatara tutware all the farming sectors ni tukubatara tutware sector ya kahwa na macani muno to ugo twarorire iria na ni age stabilize ile to the economy ya nene ugo to Mount Kenya ni kahwa na macani tungiuria thirikari ke kaundu kaundu muno na kahwa na kahwa lekeri utume uhoro wa process ine korogo ile ho ya factory tugathie mira tugathie marketer tugathie broker leke tu tuke na system we gejeru leke tu hemuri mi access ya kota kwedia kahwa directly sheria ici ci kuo siturite ku itile cia teithia murimi leke tu tu liberalize processing and marketing of coffee atenie lego ne gota kuiga machine ha die de license ya kaju die de license ya kebs to no shonde avatara na digete license yenge uria ku process ni process leke ni gurire murimi ndamugurira process tokoro tu na ndu ingiri ni gukugya na competition iyo ni utrafatara coffee industry wona yo kadu gemagi ya processors because we are in the era of internet IoT internet of things omudu wage the market kuri ako kuri mudu kuri kuri sheria yako edia avocado ni kuri yako edia macadamia uriwa sheria yako edia waru uriwa sheria yako edia bebe niki gitumite tutre na sheria yako edia kahwa na mashani that is one number two na tuta gukuria uri mire mai irrigation migoda ito ni anyihire progoka gukunyerere average machani average ni tina magana matano how do we increase the production machani machio to maruta no dukiro mudu amulemi agi kilo ithatu mai twekere irrigation system mai ni to capitalize taluko kwa example kumake abu ginya miro to ina major rivers luiro getwara mudu 38 na tuli talunyere tuli machigana kirima mwana uyu na mwana uyu 38 major rivers nyereika the big rivers and streams there are about 33 nitugushira tuge capitalize gutega mai macho ire mai ne tondo tori na irema tudi tumategete na demo ginya kianda mai macho tuke irrigation tote ku irrigate kahwa to irrigate machani to irrigate waru nigetha tote kuongerera production tondo wongerera production beini yakata no ni ngiri thinuri ho wona nigetha kuongerera production nitura invest in value addition small scale industries
nitura support ya duru small scale producer tani hote kuigura la cottage industry to tirampuro mutugo promote ya tia. That is what we need to think as a country. Metitore ri kutukore iguru, I think you may laugh. Metitore ri kore ikore iguru ne indigenous. No gure no ginya to hande mibau. Eto gidi ku to hande avocado na to hande maebe maige ku andu magathi yakugetha makendia. So, nikuri jira nyinge muno cia ukoro tugi promote rural industrialization, rural processing na kadhalika. Na riu ri nigetha to succeed ri kaida ne gakinyu civil servants matige magidi ukuruta biashara. Todonio madhoketi economy ya bururi uriku ma corruption receive service magetekelio marute besha nio meheaga tenders na colonization nio ma importa ga indo icio no nie nginya kezi icio nie cia maguta civil servants ba koroli civil servants stick to civil service matigane na biashara nikalo muno muno makeria muthuriti wa bogo eno acira wega na andu ni makena majira wa hutia piu haria kiratu kirahinyira mu Kenya wa kawaida ikatho muno na ugithie na mbere na kuruta biashara na tukihoka togo wakiuga koro thirikari no yarahura ito kana no igerie gukorwo igitaithiriria na iganda guku gwito bururini no tukorwo tugithondeka mieke ya mawira na nikyo na biashara cigithie cikiandandukite asante sana ikatho muno mathama kwa mirori ni mathira wanjara njira tume studio mathani mathirire ede aikaria guku kauntini ya Nyeri mothene nyungu kwa mukira ngaithi mutongoretio ni jaba igwito a fantas minor cameraman wito guko mari na mundu gwito the uri wa bogo our reporter kuria kwa Inoro FM na jaba igwito Martin Munene our reporter the Inoro session ya Inoro TV asante sana kugotika na uri wedia na uri wa shares kuhana tutoshamanie kiumia giukite oroha mitambo ini ya Inoro TV igwiraga ade mojire na be mwanga wa jeroge ndituthie na mbere na guthukuma nigetha kiara hore otoka wito wa bururi nikano.